Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuga gũtirĩ kĩama gĩa kĩũteti gĩgũthing'ĩrĩrio kũhinga nĩguo kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Mĩhang'o ĩno ya kũhinga ciama nyingĩ iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩguo kũmba kĩama kĩmwe nĩ ĩhũrirwo njeki ũmũthĩ thutha wa ciama ithathatũ kwanĩrĩra itua rĩa kũhinga nĩguo kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. I want to congratulate my colleagues for taking this bold decision to buy the idea of folding up your parties to create one strong party that is going to ensure that our president gets a re-election, that our president concentrates on the development agenda that he promised the people of Kenya. Ciama ici iria nĩ chama cha mashinani kĩa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto, chama cha kazi kĩrĩa gĩatongoragio nĩ minista wa iganda na wonjoria bũrũri-inĩ Moses Kuria, Farmers Party gĩgĩtongorio nĩ Irũngũ Nyakera, Umoja na Maendeleo kĩa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora, National Agenda Party na Economic Freedom ikinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa mĩario na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala ũrĩa ũtũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ. We are moving to team up with the bigger party, the ruling party, UNDA, so that we go one safari towards great development in Kenya and for our people. We are very keen in the partnership and to ensure that we'll play our rightful role even post this partnership to ensure that the farmers of Kenya continue to benefit. I therefore encourage them to start the legal journey as provided for in the Constitution to dissolve, as we've agreed, their political parties. No na kũrĩ ũguo Malala nĩ agũmĩirwo nĩ kĩũria kĩgiĩ kana ciama nene iria ciombire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza hamwe na UDA ta ANC, Ford Kenya, Maendeleo Chapchap na ingĩ nĩ ikũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ na kũhingwo nĩguo kũingĩra UDA, kũrĩa ahinyĩrĩirie atĩ nĩ ekwaranĩria na atongoria othe nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe, no ahinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũgũthing'ĩrĩrio kũhinga kĩama gĩake. So if Ford Kenya and ANC think that they cannot fold up, we will still work with them because they are our brothers, they are major partners in this coalition, and we are in this government because of them, and there's no point which we're going to cause any animosity because we've differed in terms of strategy or in terms of ideology. Ihinda-inĩ rĩu atongoria kuma gĩtarũ kĩa Nyanza arĩa manĩrĩire kũrutithania wĩra na thirikari nĩ meyandĩkithirie ta amemba a kĩama kĩa UDA kũrũmĩrĩra mĩario yao na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ira, makiuga nĩ meharĩirie gũthiĩ kwendia kĩama kĩa UDA gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. We don't want to be balkanized because Mandamano, whether we like it or not, is remaining to be a Luo affair. We are being segregated from the rest of the Kenyans. And we are saying no, we must be part of Kenya, and we are not going to participate in backward activities that do not improve our lives, that do not bring a difference. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.